na riu etikira twamukire mugeni witu wa mbere tabarira-ini ino ya Inoro rucini na toria ngukwirite kumorira twambiriirie twina mheshimiwa Betty Maina. Betty sawa ni wakuma kuria kaunti ya Murang'a, tweregaine nake mwaka muthiru. Betty, mheshimiwa Betty Maina, my sister Betty sawa, good morning, happy new year, karibu Inoro TV. Good morning. Horo? I'm fine. Ndi mwega muno. Nikwega Betty. Thank you muno nikujita guku mwaka mweru. Muno. Na ngakena muno. Na wambere ngure happy new year. Thank you. Na njire muthikiriria na mwiroreri happy new year. No mwaka mweru Ngai aratuheire. Na ni tondu watha ciake ni ithui twamuritwo gukorwo tukiona mwaka uyu. Mwaka uyu ndu mwaka ngwihoya turi othe twike maundu no tiganu. Ithui ni ithui twi guku bururi-ini. Twake bururi uyu witu no tiganu. Ithui ni ithui twi guku teti-ini, twike uteti witu no tiganu. Ithui ni ithui twi guku tatongoria, tutongoria andu witu no tiganu. Na inyu ni inyu guku tamemerekia, mumerekie no tiganu. Maundu maria mega turekire mwaka uria urathirire, twike mega zaidi. Na maundu maria moru turekire mwaka uria urathirire, tukimatige makorwo ni ma mwaka ucio urathirire, tukorwo twina mwaka mweru. Neguo. Karibu sana. Reke nguhe ta ndagika imwe uguo Betty. Ukigeithia andu a Murang'a no kima hendumiriri uria ungikorwo nayo ya mwaka mweru wa 2025, amu we niwe mutongoria wa mbere wa guthurwo guka Inoro rucini mwaka uyu. Thank you muno. Ona ndikumenyete ni mutongoria wa mbere wa guthurwo mwaka uyu guka guku kwa Inoro. No nyambe ngeithie andu othe a Murang'a na andu othe meroragira TV ino ya Inoro. Neguo. Wa mbere ndimendikithirie mwaka mweru wina irathimo. Andu ni magereire maundu maingi. Mamwe makarituhia ngoro ciao. No ndimere despite everything tungerora maundu positively, no tuone maundu maingi Ngai aratwikire na kwina irathimo nyingi tungikorwo tukiramata, ona gukorwo twi muoyo, ona gukorwo twi haha. Ira ni turari na mutino wa barabara haria Murang'a, handu hetagwo Wajie uria uroragire andu atatu, na njire shatu iria cirari involved matikehenia ati mwaka uyu wao wa gukoragwo na accident. Maundu ni mekwagira, no hwenderefo othe makorwo me very careful on the road. Andu aria turathi na ngari tukemenyagirira, ndereba tukemenyagirira, other road users na twamata tukina private car users, tondu ni ndiragerire gwiciria muno horo ucio accident ira. Na njuge toria TV kana kameme cinyitaga Inoro inyitagira handu tuge igana rimwe ria ndikwenda kuheana example na station iki, no he haria Inoro inyitagira. Ingiaga kunyitira wega hanini taguko ni 98.9 frequency, ugikira 98.8 ni kunogona hena ci muturire waku ungihutio hanini no ugie ci. Mundu rokirite na ihoya ria biashara ya kwithereme, muturire wake uria wi thibitari arathire ni tondu wa mutino wa barabara, arahoya agie ugima mwega wa mwiri. Koguo muturire waku ungihutio hanini no ugie ci. Maundu maria urehenia ti irathimo, already ni irathimo. Ungikorwo uma na cira gutuagirwo umuthi, utwirwo kuho miaka 10, muturire waku anjagie mahoya ma Mwathani riria ngohoro nyume guku, nigacenjia na ningeka na ningakwinira. Koguo aria tutari njera, aria tutari thibitari na aria turahota kurugama, ni twamukire mwaka uyu na gitio kingi kuma kwi Mwathani. Tukorwo twi very positive, tukorwo twina positive mindset, tuge maundu maria tutanahota ku achieve ni tugukorwo tukima achieve mwaka uyu. Na the only way we can achieve ni gukorwo twina positive mindset, tukorwo twi focused, tutige gukorwo twina ruo ngoro, tutige gukorwo twina matarania na meciria maingi, twambe tuone maundu maria positive na tu focus na maundu maria positive megukorwo menotiganu mwaka uyu. Koguo ni ndendithiria andu mwaka mwega with a lot of positive energy, positive thoughts, na Ngai atwike wa gutu expand na gutuhingiria cioneki. Asante. Thank you muno mheshimiwa Betty Maina kuma kuria Murang'a. Nundu wa mundu utakoe Betty ri, wewe thuthuria werora ri, ungiko koragwo we muteti wa muthemba uriku, uteti waku ni uriku, utongoria waku ni uriku Betty? Kavau
One, ndi mundu ufokasaga muno no thii wa na mbere, ndi mundu outspoken, na mundu outspoken rimwe ni misunderstandagwo muno, ndi mundu uria etaga giciko na gicakuri, koguo ni rimwe ni misunderstandagwo muno, but no ngwire ni ndi huthu ngoro huthu muno. He mundu njiraga ati rimwe uria ndiumagiria ta ndi tough ni ta uria tortoise ikoragwo ina gicel gia gukava thiini uria ikoragwo i soft. I'm very soft from inside. Ndi mundu wiciragia andu na njira nene, ndi mundu na uthumbukaga kuona andu makihera muno, na ndi mundu wendete kwariria andu na ngamera uhoro wa gufocus na kurora haria mundu thiete, tondu tukoragwo twina andu ingi makuite ngoro. Koguo I'm one politician ingiuga ndi mysterious tondu andu ingi matinjui, matini understandaga, na ndi mundu wi ngai mwingi thiini wakwa. Okay, good. Mwaka ucio wathira wa 2024 uri undu hihi Mheshimiwa Betty urekire urerira? Aca. Kana hihi undu urekire urauga ungekire wegega makiria? Of course in life tutikoragwo twi perfect na tuthondeketwo twina turi andu imperfect. Ona ria tuthiaga kanitha ni tugaga ndi mwihia, na kuga nduri mwihia ni gukorwo kihenania. Koguo ni twihagia kiria ungika ongoro ni wihitie ti kwirira, ongoro ni wihitie ni gutanya ungitanya ni ugucenjia uri ureka maundu ndungirira, tondu na werira you cannot fix the past, you can only fix the future. Koguo gutiri mundu onawe hari urutagira wira family-ini yaku, biacara-ini ciaku, gutiri mundu as far as we rugendo-ini gutiri mundu utahitagia. Koguo ni ukuhitia, ni ukuranjira, ni ukuhitiria either a relative no ariria uru, mundu murutithanagia wira nake no ariria uru, ni uhiukiiro. All those things happen. You cannot fix the past, unfortunately. Na tugaga atiri kiugo kiugitwo ri ndungihota ku retreat kana ku retrieve. The only thing you can do ni go focus na kuria urorete. So mine is to focus the year 2025, no ga focus na maundu marengeka year 2025. My year 2024 mwaka ucio ni urehingire, koguo na igika ate macio ni aya neguo ni undu uri kuragukenia urekire wa 2024 angikora atiri undu wa kwirira? Ni njaragia na andu ingi na mundu agakura ni ndarugamite thukuru, Mheshimiwa twacemania nawe ukinjokia thukuru. Koguo maringiwa mangenagia ni testimonies cia andu, tondu maundu ni tugwika maingi mega na moru, no nduria wa bata ni undu uria watiga ngoro ya mundu uria ngi, the emotional attachment kana undu uria weka gucenjia muturiro wa mundu. Hari andu twana korwo maremereirwo bill-ini, maremereirwo thibitari-ini ni bill, ugakorwo no wahotire kumateithia, ona ngoro tingi ona ngikorwo ni 10 mahotire kuhiurukia mwiri wao ni undu wa gitio giaku, kana thimu wahurire kana intervention cia mbeca, ugakorwo no impact life ya family yo positively. Macio nimo maundu maria mangenagia. The max ti maundu maria makwa personal hotete ku achieve, no uria ndahutirie ngoro cia andu aria angi. Koguo ngoro ya mundu ngikorwo ndahutirie, mundu ndarihire fithi, mundu ari thi, mundu tari na kindu ngikorwo amwikiria mbeca, mundu wateithirio ne wira, mundu wateithirio ne promotions, macio maundu maria ma impact andu aria angi positively ni mwigikorwo gikenera mwaka ucio. Haya tarekedu atiriri na mwiroreri ujitikirie tarekedu ndikaraga Kenya ni gukanjukaga nduwe gukutiguitwo na gukanjukaga ndi mugeni Kenya. Betty ugiuga mukenya ratirire mwaka wa 2024 ahana atia mundu wina ngoro hana atia? Depending na turaria na mukenya uriku, tondu mukenya uria wigua ro turari nawe Mugikuyu it makes emotions. Kwi mundu urarikirie mwaka reke gwire Kamau kuri andu na matathumbukane maundu ma siasa. Njukite kuingira kuria mashinani ngona kuri andu very focused na maundu mao, amwe mararuta biashara, na kwi mundu mwaka uyu ucio urathirire angikwira biashara yakwa ni iragacirire na iratherema. He mundu mungiaria nake akwire undu uria ndirekaga ni uragacirire. Kamau ni tutige kudefainaga andu kuringana na siasa,
tondu siasa tocio uhoro wa muturire ni kuri the mahoro ma githomo kwi mundu urakena mwana wake ni ararikirie thukuru na Ngai aramunekanira aramuhe bithi kwi mundu urahonokire from the religious aspect na ni araigwa mwako ucio no urahonokire so ni tutigae kuroraga maundu from political angle tungirora maundu from political angle tugutura twensaitaga andu tumongagirira maruru na moritu ngoro-ini gucia kamu twagirirwo gukorwo tukigo through a healing process tureke omundu wothe ahone ngoro yake nigetha andu mahone meciria magietha ayo ngoro-ini na magietha ayo wa meciria tajira tuna muroreri wakwa haha Mheshimiwa Betty Maina uria mundu angihona ngoro na arora maundu erirwo ndari ahingirio na ciana ciake no kunyitwo iranyitwo migwate ikihingagirwo kandirumu igicokaga kurekio thutha wa thina muingi muno ona kwanyu kuria Murang'a ndego ona kuo kwina mwanake uranyitetwo kigumo he maundu meri kama ugwenda to differentiate no nginya wa mbere to differentiate arrest and abduction. Arrest mundu anganyitwo anyitagwo ni borithi akanyitwo ni borithi no agirwo gutwarwo igoti-ini within 24 hours kama utoginya twara igoti-ini within 24 hours ni unyitagwo no gathi ukaheo cash bill borithi magithi na mbere na ki na upelelezi fata wi moko-ini no unyito uthi uheo cash bill kana no unyito no twara igoti-ini koguo uhoro wa kunyitwo ri ni uhoro wa kiwatho na mundu angihitia no nginya agakinyagirio makinya ma watho na as young people tutige gwitwo tu immune ati no when approachage space ya andu aria angi ukaingirira muturire wa andu aria angi ati no ukire ukiraga rucinyo kuruma andu kana wiki uria urenda na ndukuhutio koguo reke ndeke kama una gitio kingi muno mundu angithie kinyume na watho ri ni ero makinya maria magirire ma watho na watho ni kunyita mundu umutware taru ni kama udana kidekie mwana witu ni ndananyitithia mundu na ndanyitithia mundu ri niona ndahurire borithi thimu ndambire ona ndingikunyitithia itambite gamik an official complaint ndambire ngithie kwa DCI Murang'a ngimika very official complaint ndikikara ni ndaforowaga mata ya kumukinyitiha tondu nani ndimu Kenya na nijagirirwo gukorwo gitirwo ni watho wa Kenya na ndiagirirwo gukorwo ngihinyiririo ni mundu as far as bururi-ini uyu onawe kama mundu agirirwo kuhinyiriria ati ndi mubunge ati no njigire haha uhure ruhi kana unume kana unjire uria urenda taru mundu uria ndanyitithiria andikite message njuru muno thiku ici hena app ungihota gucenjia ritwa uthondeke ga screenshot hari iguru ndimiandike kama ukang'ethe wakang'ethe koguo kiuma kuri andu ri nie ni ndandika no iruma haria ni kama wakang'ethe ikonekana tariwe na kinaga tikigaka ka brutithiri ga ko verify account ri gakonekana ke hau mundu ucio ndikita maundu akarumana akira andu Murang'a mu useless na tonginya mukahe kura maundu maingi muno moru na agitua nini iyo ni anyigirire very personal na giuga jiro the first person go share screenshot no ari mwanake wa kiumo wetagwo Eutychus Geshu ngithie nja wa bururi ngiuma nja wa bururi ngihurira DCI ni ndatigire ndandikithia statement ngimera atiriri ona nyandikira ngika maundu maya mangi no ti kuruma andu kwi mutumia innocent wokirire kina umuthi ndanjui wokirire na gitio kingi na wendo mwingi agithia kihekura he haria riu ningi no woka muno ona no wanyarara muno na no wamena muno riu na no wanjiriria kuhurithania na andu ongoro ni siasa ri thiuge ndireka maundu maria mwathurire no riu tiga kunjigirira yenyo na uranjigirira na account yakwa nigetha riu ona umenithie kuri andu no tumi andu makorwo mena matuku ya maingi na da observe ka mau andu mari na matuku ya maingi ndahuragirwo ni atungatiri makanja beti ugikorwo kiruma andu niki undu itakite ndathire ngi complain nda complain ri DCI ndamahe pressure ndamwira ni nda complain ri na ndina right ya kugitirwo no watho kimunyitithia tondu iyo niyo procedure kumunyitithia na kigiro kwao wa munyitithiria kwa DCI kana kwa abductors kwa borithi kaya abductors kwa borithi ona OCPD wa kiumo ni ahurirwo thimu na atongoria operations na mathie mamunyita na mamunengera na moko ma DCI neguo kuria Murang'a
na mundu ucio aheo cash bill eja na cash bill koguo ni ndiwe kana abductors ni maheanaga cash bill no borithi ni maheanaga cash bill na ndakunyitithia na ndakunengera na gwa borithi no ne police station ingithie kimuona na kinyonia message cia atongoria othe aria mamwiraga ikia rumano wona ari atongoria mu mari ite-ini ri namo matari ite-ini na ndigutinda ngimagwata haha nio maramuhe instructions icio ngimoria ni igana mukite gukorora ni uraruma ri ona ni ndoka gukorora acio ni igana mukite gukorora ndathire kumuona tuko hwaini tondu akinyitito rucini ndathire kumuona hwaini na tukiaraniria na deputy OCS rucio mukamuhe cash bill no thimu yake otoria DCI moyaga thimu magamitwara gwa cyber crime noguo mathire na mbere na process okay haya ruyo ni arrest ni kuri abduction ni kuri abduction ajiri atiriri kama mutete wothe ugoka ikarere giti giki a support abduction ni agakorwa hititie muno mutete wothe ugoka ikarere giti giki a politicize abduction ni agakorwa hititie muno he maundu meri tutagirwo gwika one politicizing abduction secondly supporting abduction ni ndi muciari na ni ndi ciana na ni njui ruo rwa ciana kama uhe maundu meri twagirwo gwika ni urimo wakwa siasa ndogiriro kureka ciana ciakwa iria ndiciarire ci muci with the innocent gukorwo makiumiera ni undu urimo wakwa siasa urimo wa mwanake munini urandika social media ndogiriro gutuma nyina kana ithe mage toro ogoro mwanake ni arandika kiria gitagirire ni athie anyito complainant abandike statement tondu borithi matiagirwo gukorwo makinyita mundu hatari na official complainant athiandikithie statement borithi mundu uria magirwo gukorwo makiarrest ni mundu uria makora in a scene of crime magukorwo kirathana kana ni mahuriirwo thimu ni kuyoreia ni gwika kana no angikorwo ni kurumurumito the complainant must first go and record a statement borithi mamusamon kana mamugire kuringana na uria marona kuri andu masamonago thikwici andu ni manjiriire gutake advantage ya watho wasamono ugacaria kirindi kia andu nigetha mu politicize the matter nigetha whip emotions mugastorm gwa borithi maybe a crowd of people na nikio rimuonaga borithi makidisperse andu kwa oja when there is an official complaint mundu ni anyito egwa borithi no mwaranirie na muiguane kana no ugeni urenda guthi na mbere na atwaro igotini na kinyukirio makinya maria agirire ma watho charge sheet ni gukorwo igitariria ekete atia mugaro na watho ri kwa bururi uyu and that should be the procedure kama kugo horo wa politicizing abduction we have all to some extent ni turatuika thrown off the balance kama ungioka urio no conduct abductions it is difficult to know shiruma mwena uliko thirikari ngirigo atia one rekegure kama thirikari ni nene muno thirikari ngirigo atia no yo ranyita andu na gwate beti ona nyu atongoria mungirigo atia tutigirigo gutire mundu ngirigo ne tungienda gwika investigations tumenya ni ari no kama kuhiana atiriri aiko thirikari iranyitana ri no uranyitana kama ndakwira ni ndingienda go politicize abductions na ndingienda kuria horeire ndingienda ku politicize abductions kama with a lot of pain ndanaturia maru ngahoya ni tondu wa kamwana karia specifically kaembu ni ndaiguire ruo kina ndona uria nyina na ithe maragi tutikoragwo twi heartless na ni tuwi Ngai na ni turi ungai thini witu na ni turi umundui koguo twana korwo tukihoya tukuga atire oria guthiete na mbere no twihoye mwana ucio akorwo akionekana na enogima mwega wa mwire kama on the other side ni kuri andu mangienda ku politicize maundu maya nigetha thirikari ituke very unpopular na kuhiana ta kwina gahi hata iria twari nacio hindi ya finance bill from where I'm seated no nyende kuga not out of ignorance but I don't need to into a state of confusion iritari na adequate information that abduction shiroma mwana uliku no jugia tiriri it is the responsibility of the president the deputy president and the whole government to protect the citizens koguo ndimahoena gitio tuthi na mbere na kugitira a Kenya itu kumagitira na tugerie ku reduce crime tugerie ku reduce crime na kama ujaririe
riu ino uherutha na gitio kingi ndagika igire ni gatha twikirie ciaria atiriri muciari wonete mundu munyitire mwana migwate ni arona ruo ruri araigwa na mundu ona no ndire thu yakwa ni Kamau stukire thu yakwa yuma Njoroge kana no ngoro ni ndahitirie Njoroge aturage na garage nani etereire muthenya uria ngahitiria mundu ungi aningire hau o riria ndahitiria Kamau ri Njoroge aningire hau no tondu nie njui ndirahitiria Kamau ri na andu othe mwethe recent attack ndiraikiria Kamau ri makoro makiheria ni Kamau uria kiri undu ucio no njire atiriri reke twaririe ciana citu tukoro tuyawe uria marandika makoro me very responsible kuri andu marumaga MP makaruma MCA makaruma governor makaruma senator makaruma president ona makaruma kinatongoria mari hau na magokira and they say very many atongoria makirumanaga mundu arumago tondu na kana ararumana ona amwe matiete gitio two wrongs will not make a right na tondu wikarire giti kinene gia fatari nie ndi nawe ri na ni turathikiririo ni andu ri he mutumia urathikiriria he mutumia uraguthikiriria ungihota kwariria ciana ciake ni undu wa miario ria tukuma nayo metha-ini ino he mutumia tungigarura ciana ciake Kamau wina ciana ndina ciana two wrongs will not make a right na reke ngwire atiriri rimwe atongoria ri andu no tuge atiriri ni muthuri ugire mwenye nguvu mpishe ndikuga tumwapishe no nguga atiriri muciari niwe rugugwa ruo rwa mwana wake twaririe ciana citu uhoro wa gukorwo ci very responsible no ria cirahuthira the internet. Betty sawa uri warumana Kamau ni ndi muhiona wanyu nai Kamau kuga kumoni ni wakwa kira hangite ndiri ndarumana ri gukorwo hetitie guka kuhenania studio ndanarumana na mundu wothe ndanakorwo numite kina aria twagitunyanaga Benju Kamau wake ng'ethe ndiragwa na ku ate kwa tweciana okundu guothe iri platform Murang'a kuma watwikire mutongoria Murang'a ngai Kamau gukora ni uhiukiriro o Jesu muthenya umwe aingirire kanitha agikora andu makiendia akimenya ngoma ino ndingetagwo na mahoya ino irabatara gibuku akihiukirwo na ni mwana wa Ngai ri ni Kamau ni ndi mumbe na tiri na rukungu Kamau koguo nie ni njihagia ota mundu uri ungi ona ndiguka gukuhenia ati ndikarumana ringi ndirethie ngorane na kiundu hiukiro Kamau reke ndikakuheria na mwaka uyu ndirenda kuherania koguo nie ni ndetikira ndanaria uru aya riu ri inyue ri nigatha tuhomuke ri inyue muri ta tongoria ri muri ta thirikari ri mutirenda kurutwa mahitia mundu aruta mahitia Subaru aruta mahitia ga Subaru ni kuri mundu andika mutandao-ini ga Subaru one opposition ni njega muno na ni hinguraga andu maithoi niona ninyonaga rimwe andu manumite na ngamathie inbox no kona mundu urari na uru nawe ri ona wa mu inbox mwaraniria ri mugacokia ndugu na mugatwarana opposition ni njega na ni strengthaga thirikari yothe koguo ri opposition and positive criticism they are very much welcome utongoria-ini wa kwa Murang'a no tongoria-ini wa thirikari yothe na gutire mundu ungitongoria mahitia no matetere ni ngikriticizago ni andu na ngaya ndakuria tere Mheshimiwa Betty no utetere mundu urutaga thirikari mahitia no urugame nake ini because ndugatiriri criticism is very important ondoria itangiuka ha support ni riri Kamau ne going to an extreme ati no wikire ta imagine ungiona mwana waku baba wanyu kana mundu wanyu ekiritwo ni andu ithanduku-ini that is going to an extreme that is kune kurumana kune kuhitia kudike support but criticism ni njikaraga in a round table ugaikarania na andu na mara criticize thirikari ukageria gukorwo ukidefend even us ona ithu tu thirikari-ini ri we also criticize some things that happen in the government ona ni kama une criticize thirikari ni njuga he ona hau ri hau hatinathie wega kama unaona akanya muno kugo ona kau ri ndagathi mari gatinathie wega so criticizing ona ihiko-ini citu ni ndi mutumia muhiku ni criticizaga ona ciana ciakwa ni criticizaga ngauga kau ni kareka gatireka wega kana kau ni karariria uru so criticism is allowed and criticism ni njega tondu niwe bringaga change ungiikara no makofi urahurwo na makofi urahuriro ri ukuhiana karwagi karia kahuragirwo makofi no gatiamenyaga niki ni koguo ri no wega tu criticizago nigetha mundu akamenya haria kugarurira asante thengiu muno Betty kudake kombe gia kahua ni ndona uyuririo kahua hau dia ciria ni gakuma kwanyu Murang'a muroreri ndi wathi hare huna turacokereria thini wa studio twina Mheshimiwa Betty Maina kuma kuri account ya Murang'a moigaga Betty sawa na thengiu muno ni gukira tene
na gukinya thini wa studio Inooro TV tugokira tene ni mugathura kana mwikethia nĩ wega nĩ twacokereria nĩgetha tũrekererie ndereti ĩno twĩna Mheshimiwa wa Betty Maina. Thutha ũcio nĩ tũkwaria ũhoro wa gũthaitĩra andũ ethĩ na tũrĩkorwo na Kimani wa Maratathi kuma kũrĩa mwena wa Juja, Kiambu County. Tũhutie ũteti hanini Mheshimiwa. Nĩ mwanjĩtie rĩu gũthiĩ ground, ndatigĩrĩire atĩ mũtithiaga ground, ndatigĩrĩire ona thigũkũ mwarĩra Nairobi he mũkawa ũmwe mũthia kwĩhitha tondũ nĩ mũretigĩra arĩa moingatire Rigathĩ wa Gachagua gũthiĩ ground. Rĩu nĩ mũthiaga wa mbere nguga hatirĩ mũkawa na no njĩre rĩtwa rĩa mũkawa ũcio. Mũkawa ũcio ndingĩgweta rĩtwa no nĩ mũkawa no kũrĩa andũ mathiaga kwĩhitha mũkawa ũcio matiĩnjĩrĩte nĩ mathiaga kwĩhitha hau. Rĩu nĩkĩ makĩndiga magĩthiĩ kwĩhitha no kamwe ngwenda gũkwĩra gũtirĩ mũkawa tũthiaga kwĩhitha. Wa kerĩ rĩ tarĩu Sunday ndarĩ gwakwa wa mũcemanio wa wabici ona ndoma harĩ ndĩrathiĩ wabici na tondu ira ndirari very busy ndituhinguraga office na fellowship na nĩ twathire tũgĩkorwo na fellowship njega tũgĩtongorio nĩ mũtungatĩri wa ACK wĩtagwo Reverend Kahiũ na tũgĩkĩrana ira ndirarĩ kuo koguo nĩkĩo ndathire kũhingũra na Sunday na tũgĩkĩrana ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania na andũ akwa office nĩgetha tũkĩbange ũrĩa tũgũkorwo tũkĩroll out our programs. Wa mbere it is our obligation gũthiĩ ground na gũtungatĩra andũ ti ũndũ wa kura cia 2027 no nĩ tondũ thaa ici nĩ ithuĩ athure nĩ ithuĩ tũikarĩire itĩ na no ithuĩ tũngĩkinyĩria andũ services. Niĩ thaa ici nĩ ndĩ na kĩgĩna kĩa bursary o ũrĩa kĩigana nĩ ndĩ na kĩgĩna kĩa bursary kĩrĩa gĩũkaga rungu rwa National Government Affirmative Action Fund. Nĩ niĩ patron wa kĩgĩna kĩu kwa ihinda rĩrĩ koguo no nginya thiĩ na ndigĩrĩre nĩ gĩakinyĩrĩra andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩteithĩka. Nĩ niĩ ndĩ na mbeca cia ikundi cia atumia, nĩ niĩ ndĩ na mĩatũ ya njũkĩ na ndagũrĩte mĩingĩ mũno, nĩ niĩ ndĩ na matangi, nĩ niĩ ndĩ na mĩrĩngĩti ya kũrũ, nĩ niĩ ndĩharĩirie na programs nyingĩ na koguo wĩra no nginya ũthiĩ na mbere. That one Kamau, wĩra no nginya ũthiĩ na mbere. No rĩmwe rĩ mũndũ nĩ atĩkaga break mũtũrĩre-inĩ ũkarĩ evaluate kana ũkerora maũndũ kana ũkauga atĩrĩrĩ ũngĩona iria rĩambĩte mũno rĩ nĩ wega ũhorie ngasi weterere cool off. Koguo rĩ ingĩkorwo ngĩhenania ingiuga andũ aitũ matiarĩ na matukũya, andũ aitũ marĩ na matukũya tondũ ti andũ aingĩ ma understandire nĩkĩĩ twetĩkĩrire gwĩka process ya impeachment. No ona andũ nĩ makwĩraga ũka ona ingĩkũria message haha ciakwa nyingĩ ũka na kũrĩa guothe ndanahĩtũkĩra Kamau kwanza he jeshi njega ya harĩa Sabasaba ndĩmĩgeithie ĩyo na ĩhingagĩrĩria ngari yakwa ngĩhĩtũkĩra ngĩthiĩ maũndũ makwa na ĩkamba ĩkanjĩra tũkarĩa ngano story na tũkaiguana. Ngĩkinya harĩa Kaharatĩ ngakora ngari ihingĩrĩirio nĩ atumia ũrĩire kũ kana wĩ kũ ũthiĩte kũ. Koguo rĩ Kamau gũcoka ground it must be a must for every MP. No warora andũ no nginya mathiĩ matware ũtungata na andũ nĩ makoretwo magĩcoka ground ndanakorwo ndĩ na Erika kanjĩra nĩ athiĩte mathiko ona niĩ ndanathiĩ magongona. Nĩ harĩa kĩrĩa andũ marekaga ũrĩa twekaga makĩria we had only slowed down but not with the tigwetigĩra mũretigĩra marakara ma andũ tondũ kaĩku andũ ti ake Betty Kamau ona setup ĩte citũ cia mĩciĩ tũkinya handũ tũgakuruhana ona macukuru-inĩ gũtiaga harĩa mũgũkuruhana no andũ nĩ makinyaga marakara magacoka thĩ na mũkerana let's forge forward. Ũkuona marakara maya mekĩrĩ makuona ta maka cool down nĩkĩ gĩkatũma marakara manyihanyihe. Nĩ niĩ nawe atongoria na gũtuĩka very responsible angĩkorwo nĩ twendete andũ aitũ. Wa mbere ta rĩu ndĩ ta mũtongoria rĩ no njuge na gĩtĩo kĩingĩ atĩrĩrĩ nĩ ũru mũno ũkarũgama na microphone platform-inĩ ũkĩra andũ atĩrĩrĩ atĩ atongoria acio moka mũmaingate ndũngĩ incite andũ against andũ arĩa marĩ athure na andũ nĩ marenda services cia andũ aya. Marakara maya megũthira nĩ tondũ ti andũ acio marakaru nĩ niĩ nawe twĩtongoria-inĩ kana twĩhokeire ũtongoria tũra incite andũ acio na tũgakorwo na tũkamekĩra matũkũya. In fact
ona nĩ kũrĩ andũ makomboraga andũ akuganĩrĩria kana gũthũkia mĩcemanio. Koguo rĩ nĩ atongoria megũkorwo me very responsible, tumenye andũ aya no nginya tũmarutĩre wĩra, tumenye atĩrĩrĩ, for those who impeached and those who did not impeach, no nginya tũrutĩre andũ aitũ wĩra. Arĩa matararuta wĩra rĩ, andũ matige kwĩhitha rungu rwa niĩ ndiimpeachire Rigathi wa Gachagua. Whether you did not impeach him, ucoke urutĩre andũ wĩra. Na no nyende kwĩhoya kanitha ndĩ haha na gĩtĩo kĩingĩ mũno. One, niĩ ndirĩ nda criticize kanitha na ndereirwo kanitha-inĩ. Secondly, ndiaragĩria siasa platform-inĩ ya kanitha na ndiaragĩria siasa mathiko-inĩ. Na macio nĩ maũndũ principles ngoragwo ndĩ very firm ndingĩka. Handũ hothe hena igongona, kwanza ingĩona atungatĩri mekĩrĩte nguo ciao, I consider that place to be a holy ground na ndithakagĩra siasa. No nyende kwĩhoya kanitha na gĩtĩo kĩingĩ na wendo mũingĩ mũno. Turarĩrĩria ũhoro wa abduction, nĩ tũrakoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa femicide. Nĩ ngwenda kwĩhoya kanitha na gĩtĩo kĩingĩ mũno. Atongoria moka kanitha-inĩ, mahei chance, magĩithanie na mũndũ ũrĩa auge ũrĩa arekĩra andũ. No maũndũ macio mangĩ ma kũhũranaga, reke tũdigify wĩra wa Ngai na kĩgongona kĩa Ngai. Tũtige kũhũthagĩra, kama ũreke ndĩkie, nĩ tũtige kũhũthagĩra platform cia kanitha kana cia mathiko gũkorwo tũraria maũndũ very unpalatable, nĩ tũrauma nja wa mĩhaka. Rĩrĩa Jesũ athirie agĩkora kanitha-inĩ andũ makĩendia rĩ, ti nyanya kana thoroko mendagia, nĩ mawaganu maya ũrona atĩ andũ marathiĩ magarũgama platform-inĩ ya kanitha, ũkahenania kana ũkarumana ũrĩa ũrenda. Ona nĩ tũhe spiritual kana religious authorities gĩtĩo. Mũtungatĩri hau nĩ tũmahe gĩtĩo na tũcokie gĩtĩo kĩrĩa twabundithirio, kĩrĩa mũndũ onaga bishop kana mũtungatĩri wake. Wakiuga ũguo na kanitha gũkũ no kuo mwagĩũkire kwetha kura. Ndauga atĩrĩ Kamau na ndauga wega. Mũndũ nĩ aheo kamwe kĩa geithanie, o mũndũ wothe na atarĩrie ũrĩa areka thii wa na mbere. No Kamau mĩario ĩmwe tũrona yaririo na yarĩirio kanitha-inĩ rĩ, nĩ tũtige gũtua kanitha atĩ nĩyo tũrĩtwaraga credit citũ cia siasa. Thengio, reke tume hau nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa basarĩ tũkĩmũramũra ngathĩti na Ndegwa Mĩgweta, na kwĩna constituencies nyingĩ mũno mbia iretwo cia basarĩ, fomu iheanagwo ũtukũ, auditor general athiĩ kũria rĩ, ndangĩkora rĩtwa rĩa mwana rĩa cukuru kana mbeca iria iraheanirwo. Mũrang'a ndĩnagwetwo ĩ, no ndikĩrĩ kana ona woni ũrĩkũ hau ũngiuga atĩ ũhoro wa ũheani wa basarĩ na wĩici tondũ nĩ iretwo mbeca nyingĩ mũno. Kamau, ũhoro wa morality rĩ, nĩ ũrĩa mũndũ areretwo na kũrĩ ũmbĩtwo no ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ mahĩtia mũno. Gũtirĩ mũndũ ũtũragĩirwo akahoya thĩna. Nĩ mahĩtia mũno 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 kũrĩa mbeca cingĩateithia mwana wa mũthĩni, mwana wa ndigwa. Nĩ mahĩtia mũno. Niĩ Kamau ũrĩa ngĩka nĩ gũcoka mũhuko wakwa, ongorwo ngũkũrĩhagĩra basarĩ na basarĩ no ngĩrĩhwo ceki ya thirikari, kĩndũ kĩrĩa ingĩka nĩ gũcoka mũhuko wakwa, na no nguonie message cia M-Pesa. Ngoragwo ndwacokirie mũrutwo university nĩ arakũhoya mbeca cia hostel kana nĩ arakũhoya mbeca cia irio. It is criminal and it is ungodly. Na there is no any other better way of defining that. It is not only criminal but ungodly. Mũndũ wothe Ngai akũhete opportunity ya gũkorwo nĩwe wĩna ũtongoria, handũ ha gũtongoria andũ nĩ kũmahinyĩrĩria na kũiya indo ciao, and especially basarĩ. Ucio ti ũndũ ingĩ support. Angĩkorwo thuthuria ta ũcio nĩ wĩkĩtwo na gũkuonekana, we should even be encouraging atongoria acio makorwo nĩ maranyitwo na magatacũkĩrio ikinya, including kamĩtĩ ĩyo yothe ya CDF kana kamĩtĩ ĩyo yothe ya GAF ĩrĩa ĩngĩkorwo nĩyo ĩratũma basarĩ. Niĩ ona ciringi ya mbeca cia ikundi ndũngĩhutia, reke thũkũme ciakwa niĩ nĩguo igano nĩ ciakwa. Okay. General 001 kuma Ngara arajira salimia mheshimiwa Betty Murento ashokiria ngatho sisi wakulima Kaguno Factory nĩ ndwakorogama na ithuĩ, lakini mkumbushe nĩ twetereire mĩrengeti ya aciari aitũ Kaguno. Okay. Aciari acio nĩ metereire mĩrengeti, na nĩ mũciari ũngĩ mũrĩa kĩndũ ta mũrengeti no ũgatwara. Mwene nĩ ngamũtwarĩra na nĩ nĩngĩtwara na ngĩthiĩ nĩ ngathiĩ na seedlings cia kahũa. Tondũ no nginya tũkorwo tũkĩhanda new varieties. Koguo nĩ gũthiĩ through their leadership communicate nĩ gũkorwo ngĩthiĩ kũmacerera. Na andũ acio nĩ manyitire na wendo mũingĩ na gĩtĩo kĩingĩ mũno. No na niĩ nĩ ndĩramamisi tondũ mũtongoria ũngĩthiĩ ũkore andũ nĩ maragũkenerera mũno na nĩ marakenio nĩ ũrĩa ũramekĩra rĩ, ona we no inukaga mũciĩ wĩ mũkeno. Nĩguo. Rĩu mheshimiwa Betty rĩ, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. 2025. Yes.
hena 2026 soka tuthi 2027 mwaka ya uchaguzi. Yes. Maundu maria mwereire andu makimuthura ri tondu ndakiri o guku ri barabara, thibitari, thitima, cukuru, ene riri turarirwo laptop cia ciana, maundu laptop cia riro gatene muno kinya ma stadium andu magigiukira tene wa mera ikimuthura kwi kamwe muhingetie na twatigia mwaka uyu no he mundu anjiriwo noguo mwaka wa wira Kamau ungiurora constituencies cituri na njuge na gitio kingi ona MP amwe moka magaikarira ite maga criticize thirikari na no musimamo wao ri kowe project cirathi na mbere na cikoretwo cikirugurio no njuge atiri yes kwenda project nyingi ciruguritio na citirathi na mbere na no ni tondu bururi turari haceke gwakinya ni horo wa besha na no njuge mubira ni hindi urarora ndagika ya 45 ihoya riakwa na matanya makwa ni ndigiuka haha gutiri any patriot including you ihoya riria tungikorwo twina rio ni maundu macio meranĩirwo maria mekuhotekeka gwika meko tondu nĩ gĩkeno gĩakwa kuona bũrũri witũ ũgĩthiĩ na mbere na nĩ ruo rwakwa kuona bũrũri witũ ũkĩgwa. Twerirwo atĩ mĩaka ĩyo ĩrĩ yorĩra thĩ nĩ ũndũ wa Rigathĩ wa Gachagua. Aca ndiũrĩire thĩ nĩguo twerirwo atĩ inegene rĩa Gachagua rĩatũma mĩaka ĩrĩ yorĩre thĩ. Ndĩnorĩra thĩ tondu ta rĩu twanathi kũrugũria mathoko, twanona project cia thoko, twanona project cia thitima, ona niĩ ndanathi ngarombera andũ project ya thitima, twanona thirikari no ĩrabancanaga thukuru no ciratũmagwo mbeca cia capitation, he mabarabara maingĩ ta rĩu kũrĩa Kĩharũ ũngĩthiĩ ũkore marathi na mbere, no hoe MPs o mũndũ arute wĩra wake wa kũlobby kana gũtindĩka maũndũ marĩa marathi na mbere gwake, na ndĩkĩmere ona tũgĩcriticizaga thirikari arĩa maragĩ criticize na ũngĩ tondũ kũu no kuo megũgĩthiĩ gũgĩcaria services cia andũ ao, but with a lot of humility kama kwĩna maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na nĩ ũru kuga gũtirĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Kĩrĩa ingiuga rĩ nĩ ũrĩkũ ũrathi na mbere mheshimiwa, nĩ ũrĩkũ ũguo tũngĩthi ground tũkore Kamau twanathi na president mathiga kũhingũra barabara. Mheshimiwa wĩtagwo Kĩhũngi ndĩmũhengere no ndĩ haha he itũra rĩa Mheshimiwa City kũrĩa City aciarĩirwo arathire arahingũra thitima, ndaririe na mami wa City mweri 31 akĩnjĩra kuma rĩrĩa thĩ yombirwo nĩ rita rĩa mbere thitima gũkorwo ĩkĩonekana itũra rĩu. Kamau kau nĩ wega tũtangĩkorwo tũkĩramata. Kwĩ barabara nyingĩ ũngĩthiĩ ta constituency ya Kĩharũ na ti mũmbunge aragĩaka Kĩharũ nĩ kũrakwo ĩkĩbĩbĩri ĩkĩnangobu rĩu rĩ tondu Kĩharũ tondu nĩ gũthurwo athurĩtwo rĩ o ũrĩa MP ũyũ wa Kĩharũ ahotaga kũrombera andũ ake na gũtirĩ mũkanyakanyagĩra arĩa angĩ rĩ ona ũcio wa Kĩbĩbĩri nĩ ohithania na mũnene arombere andũ ake. Gũtirĩ mũndũ wathurirwo nĩgetha negenage, o mũndũ wothe athurirwo arute wĩra. Tũtingĩona maendeleo tũtangĩohithania na mũnene. Ti kwĩohithania na mũnene Kamau. Ndakũhe example ona Kĩhũngi ararĩ andũ arĩa amwe maugaga Rigathĩ ndaka-impeachwo but thitima ĩyo arutako na ti CDF nĩ gwĩ thirikari. Koguo thirikari na maũndũ maingĩ ĩkoretwo ĩgĩũka, MP acio othe wĩiguaga magĩ-criticize, gũtirĩ ũtarĩ watwara mũnene either akarugũrie kana akanjĩrĩrie project. There are very many projects Kamau, there are very many projects cirathi na mbere no kaingĩ andũ mataragwo maumo mationaga mahera. Ndagĩka ĩmwe tu Mheshimiwa Betty Maina uge ũhoro na nĩ wagĩthio nĩ John Birash mũrata wakwa njĩra ngũgeithia na nĩ ũracira wega. Ndagĩthĩka mũno. Ndagĩka ĩmwe uge ũhoro na ũtwĩre mwaka wa 2025 ũbangĩte maũndũ marĩkũ kũrĩ andũ a kaunti yanyu ya Murang'a arĩa werire mokire tene na nĩma magĩgũtĩa magĩũkĩra tene na magĩthurana na arĩa ũmũthĩ ũyũ ingĩenda mũnjĩre mũraigua Kamau ogĩthurano gĩothe andũ nĩ mokĩraga tene mũno. Gĩkĩ nĩ wamerire na ngotoko. Nĩ kũmera ndamerire na karwĩmbo no kũrĩ andũ mathuranaga rũcinĩ na kũrĩ amwe mathuranaga hwaĩ-inĩ. Ingĩenda course na njuge nĩ gũ-support course, I'm very passionate na nĩkĩo nderaga andũ magũkĩra tene. Kamau nĩ ngũkorwo ngĩtwarithia program ciakwa na mbere
wa mbere njokerie mundu ucio wa Kanguno ngatho ni wira uria mwega onete tukiruta tondu ni mariria githii gia Kanguno gia kahua kiare na thina ni ndathire na CS Oparanya na tukihota ku intervene na tukimateithia na tukihota guruta leadership iyo itari njega na njuge na githii kingi gia kahua kana kia majani kingikorwo kina problem no tuhote ku intervene kuringana na uria Ngai agituteithia nigetha tuhote kurehe uthii na mbere na tuhote kunina mathina maria magumeirie andu tondu maingi ni ma management na leadership shithiini njuge no gutwarithia na mbere program yakwa ya gukorwo ni ndiranyitirira atumia na mbeca ikundini makiria ngamathomithia nigetha makamenya uria mekunjurithia mbeca icio no guthii na mbere kuheana basari na next week ni ngakorwo ngiheana basari ona ukorwo kigina kia women rep ni kinini muno ndingiaga milioni 5 guthii ngiheanaga basari no guthii na mbere na gufundithia anake na thuri uhoro wa uki nigetha ndimahe miatu na tukorwo tugika value addition ya uki ucio ni tugukorwo tugipackage uki ucio witu turitaga Murang'a Honey ringi ndiruka haha ngakurehera uki o andu amwe makiendaga project na aria angi magi criticizeaga. I am very focused and very objective tondu ni ndiramenya the benefits cia uki ucio na ni ndiramenya returns iria uki ucio ngikorwo ukihe andu ni ndirathi na mbere ona ni ndirabangira ira ndirari na mwiritu witagwo Catherine Wambugu wa kuma Wambugu farm ndiramwitite gwakwa na arandehera seedlings igana rimwe cia apples ni guthi na mbere na ku encourage andu itu na ndimahe seedlings mahande cia matunda cia avocado uria koretwo ngimahe riu kina cia apple ona ngoro ya apple drone na goro muno imwe roma ciringi 1000 nigetha mathi na mbere kuhanda matunda makuria kwa micii na makwendia plantain na matunda ma mithemba yothe ni tukuthi na mbere na gwika civic education tuwaririe andu itu uhoro wa kuhuthira barabara anake andu ndina program mwako wa kumariria horo wa kuhuthira barabara na safety ya barabara makiria no tuguthi na mbere tukiariria andu itu uhoro wa femicide na teenage pregnancies nigetha tumenye uria tungihota gucoka mundu macio niguo thengio ndigo ciari undu ngethengio mucimiwa thengio muno kama uga na nderwo ati kanyamu karia urokire umuthi urokagire ko akohe kanyamu ria garucini karia urire umuthi uriage ko karia akona kanyamu ga kunywa karia unyuira rucini wokira unyuage ko mweshimiwa niguo message nyingi cia njira haha na andu na makinyo ni ndereti iyo gutire wokirira uri ungi kwi megwetereire tukiri arata betina kama umokanirire makora tiguo aca no kama uno nguhoena gitio atiriri ni ngwendete muno na Ngai ni akuhete giti kinene kia influence na program ici cienu cia Inoro ni very educative mwako uyu uguo tukoretwo tugika ri tugerie kurehe show cigucokia matuku ya thi marakara thi na atongoria aria megukorwo magiuka haha ri mamenye we are beacons of hope tukorwo tukihia andu mwihoko no tikumuraga ngoro tukorwo tugicira maundu maria megutuma bururi uyu uhone tondu tutire na bururi ungi na tutingiga bodi ku bururi uyu na kwendithiria mwaka mweru mwega Ngai ahinge meririria magoro yaku na theremie TV itu twendete muno ya Inoro na Royal Media yothe. Asante sana. Thank you mwashimwa. Thank you muno. Barikiwa zaidi. Thank you muno noguo woiga producer Masejero ne aigua. Thank you muno. Reke tukinye hau mwiroreri nigetha thutha wa ndagika nini tukorwo na Kimani wa maratathi aumite kuria Juja Kiambu tugethaitira andu aria mena mawathe tuna wira munene na wabata muno na wagoro Kimani akoretwo akiruta wa guteithiriria andu aria mena mawathe aingi tumonaga tukamamena tukamathinikania tukamaga no Kimani atindanagia nao na nimekiraga kindu muhuko ndugathi haraihu.